Nĩ ngatho cia mwanya mũroreri wa Inoro TV nĩ gũthi na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ twakinya ikereka rĩa muthia rĩa mohoro maitũ na haha nĩ ngũkwĩrĩire atĩ wona twacokereria nĩ tũko na mũrũgamĩrĩri mũnene wa SHA na niwe Elijah Wachira. Ciũria ciothe wĩna cio muthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda ũnyandĩkire kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa Inoro TV oro ndũmwe kũrĩa kwa wakarũra wa nyũtũ tũgũteithie gũthathaũra na gũtaũkwo wega mũtaratara ũyũ mwerũ amu ũrĩa ũrabatara gũcokia ciũria ici arĩ gũkũ na koguo kwa ihinda rĩrĩ ũgũkorwo ngĩmũnyita ũgeni. Karibu sana gũkũ kwa Inoro TV. Thengiũ mũno andũ ningĩ mũno magwetereire na twĩna ciũria o nyingĩ mũno makĩria ciĩgĩmaine na SHA tondũ twenda mũkenya wa kawaida akorwo agĩtaũkwo wega mũno makĩria kwa ihinda rĩa mweri ũmwe SHA nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra twĩha kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ngwenda gũcokeria akenya othe ngatho nĩ tondũ tũthiĩte mweri mũgima twambĩrĩirie haraya na nĩ tũkĩte kuma twambĩrĩria nĩ twandĩkithĩtie andũ makĩria ma milioni 13.3 nĩ twekĩrire mĩtambo mĩerũ mathibitarĩ mothe. Mĩtambo ĩno thaa ici ĩrĩ thibitarĩ 7,730 ona nĩ tuonete arwaru aingĩ mũno gũgĩkinya ira nĩ tuonete arwaru makĩria ma 92,000 na nĩ turahotete gũthondeka andũ na kũmarĩhĩra thibitarĩ mbeca ingĩkinya bilioni 1.5. Koguo nĩ turacokia ngatho nĩ tondũ mĩtambo itũ nĩ yaruta wĩra na andũ nĩ mambĩrĩirie kuona maciaro ma ũgarũrũku ũyũ tũrekire kuma NHIF tũrathiĩ SHA. Nĩ wega njuge o tene nĩ ngũthikagĩrĩria news harĩa nyuma na nĩ ndaigua andũ mena ciũria ciganona ndĩ haha nĩ ũndũ wao nĩ tũkũmacokeria ciũria icio no kĩmwe njiguire ingĩra gũcokia oro rĩu tene. Nĩ njiguire mũtumia wauga nĩ athiaga thibitarĩ atakũmenya ũgarũrũku na akarĩha no rĩrĩa amenyire nĩ acokire akĩambĩrĩria kũrĩhĩrwo kansa yake na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩarĩ nayo. Na kũrĩ kũngĩ nakuo tuonete na tũkanyita riboti twathomithia andũ a mathibitarĩ gũtũmĩra mĩtambo ĩno mĩerũ kũrĩ manyitire kũrĩ matanyitaga na ihenya mũno ona kũrĩ matanyitĩte ona hanini no nĩ athomithie. Ruo rĩa tũrekire tuona ũguo kiumia gĩkĩ tũrandĩkire anake na airĩtu 70 tũramatũma bũrũri wothe mathiĩ thibitarĩ gwa thibitarĩ magĩthomithagia andũ aya kũhũthĩra mĩtambo ĩno wega nĩgetha mũrwaru athiĩ aya matigũthĩnĩka atĩ nĩ ageni na mĩtambo. Tareke njũria atĩrĩrĩ o hau twamba gũkinya atĩ nĩ mũratũmire anake mathi thibitarĩ gwa thibitarĩ kũrĩa matarĩ marakinya rĩ na kũrĩ na mũrwaru already rĩ wake ũgũtuo atĩa arwaru acio megwĩka atĩa na nĩ mararĩhĩra. Nĩ wega mũno andũ aya tutanambĩrĩria twambire tũkĩmathomithia mũno tũkĩmathomithia na nenda ici cia ũkinyanĩria online tũgĩcoka arĩa angĩ tũkĩmatũmĩra andũ na tũkĩmeta irathi tũkĩmathomithia no nĩ tuonete gĩthomo kĩa kĩrathi kũrĩ kũndũ kĩanyitirwo wega. Ĩno tũreka nĩ kuongerera ithomo twathomithĩtie andũ aingĩ makĩnyita no kũrĩ matanyitire biũ nĩ gũthi kũrũmĩrĩra kuhakikisha atĩ nĩ manyitĩte gĩthomo gĩkĩ gĩa kũhũthĩra mĩtambo ĩno na nĩ maramĩhũthĩra wega. Koguo kũrĩa kũingĩ na tũngĩnyita riboti ũmũthĩ atĩ he thibitarĩ na thĩna tũngĩtũma mũndũ rũciũ kĩroko mateithio na ihenya nĩgetha hatikagĩe mũrwaru ona ũmwe ũkuona thĩna nĩ ũndũ wa mĩtambo. Wauga harĩa uma nĩ ũkwĩroragĩra na riboti ĩmwe ya mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na kũndũ mĩtambo ĩrakorwo ĩkĩgwa. Ngenda kũria andũ meraini-inĩ mĩtambo nĩ yagwa na kwĩna arwaru already o megũtangĩkĩrwo atĩa. Mĩtambo ĩthondeketwo na njĩra ya mwanya atĩ ũmwe ũngĩgwa harĩ ũngĩ haha thĩ wa kuerera o ũrĩa M-Pesa ĩkoragwo atĩ M-Pesa tũtimenyaga mũtambo nĩ wagwa tondũ harĩ ĩngĩ yoyagĩrĩra ĩtagwo redundant capacity. Koguo nĩ thondeke harĩ mũtambo ũngĩ wa kuerera no ĩngĩgwa biũ tondũ arwaru no nginya mathondekwo nĩ tũrĩ na mĩbango ĩrĩa twĩ nayo na mathibitarĩ ũrĩa magũthondeka arwaru aya mĩtambo yokĩra na nĩ hinya mũno ĩkĩgwa biũ mekĩre details icio thĩinĩ wa mĩtambo na ĩgĩkorwo ĩrĩ emergency
watho wa bũrũri ũyũ nĩ wĩtĩkĩrĩte mũndũ athondekwo biũ kana ena record card arĩ aiko nĩ emergency maũndũ ma kwandĩkithia magekĩka muoyo wahonokio. Tondũ wĩ haha ũmũthĩ rĩ nĩ ngwenda gũtaũkwo na mũkenya wa kawaida ataũkwo wauga nĩ mũrĩ na mĩbango atĩ macini ingĩgwa mũrwaru nĩ ekũrigitwo arutĩte mbeca ciake mũhuko kana ekũhĩtũkio raini-inĩ acoke atĩ akĩandĩkirwo thutha-inĩ. Kwĩ njĩra nyingĩ nĩguo ndakwĩra mĩtambo ĩno ya kompyuta ĩkĩte ũguo ũrĩa ũrahũthĩra hau ũrĩ nĩ ũrĩ memory yaguo, no memory ĩrĩa nyingĩ ĩhũthĩkaga nĩ ĩrĩa ĩkoragwo harĩa server-inĩ. Koguo ũhoro ũyũ wothe nĩ ũgwĩkĩrwo memory-inĩ ĩno, na wona wekĩrwo memory-inĩ ĩno nĩ ũrĩcoka ũthamio ũtwarwo ĩrĩa ĩngĩ rĩrĩa mĩtambo ĩrĩũkĩra ĩngĩgwa yothe. Na ndakwĩra nĩ twĩmenyereire mũno ndĩkagwe yothe atĩ twĩna mũtambo ũrĩa ũrutaga wĩra kawaida, no harĩ ũngĩ ũrĩ haha rungu nĩgetha ũyũ ũngĩgwa nĩ ũgũkorwo ngina wĩra ũgũthiĩ na mbere. Koguo mũndũ wothe na nĩ wega tondũ tutige na kũrĩha. Njĩtĩkĩria please wakarura. Tareke tutanamba gũthiĩ hanini tutanamba kwehera hau rĩ tucoke tu hau hanini ha kũrĩha. Nĩ ndaigua andĩki mahoro nĩ megũthiĩte kũndũ gũtiganĩte na ngaigua andũ makiuga atĩrĩrĩ tũratigĩra nĩ twarĩha mbeca citũ mũhuko na nĩ tũrarĩha SHA nĩ tũrengetwo already mũndũ wĩ mũcara-inĩ nĩ mũrenge. Nĩguo nĩ ũhoro wa ma na NHIF nĩ mararĩhaga. Tareke tu twambe tucoke hau tondũ mũrĩmi ũyũ wa kawaida nĩ ararengwo rĩ wake atĩa mũndũ wothe rĩ na njĩtĩkĩria nĩgetha nginya hakũrengwo rĩ nyambe njĩre andũ indo iria marĩonaga nĩ ũndũ wa mũbango ũyũ wa SHA. Mũndũ wothe ũrĩ Kenya nĩ tũgũkinya hakũrengwo mbeca. Mũndũ wothe ũrĩ Kenya rĩ angĩkorwo na emergency, na haha emergency turauga mũtino wa barabara, mũrimũ wa ngoro, mũtumia ũrageria kũgĩa mwana na kũgĩa thĩna, mũndũ wothe hĩndĩ ya emergency ena right ya gũthondekwo kana nĩ yandĩkithĩtie kana nĩ arĩhĩte kana ndarĩhĩte, ena right ya gũthondekwo, ena right ya gwĩta ambulance akuo nĩ ambulance ĩyo atwarwo thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ na athondekwo. SHA nĩ kũrĩha mbeca icio igũrĩhwo nĩ thirikari. Wakerĩ ĩtagwo emergency, mũndũ eyandĩkithia angĩthiĩ thibitarĩ ya dispensary kana athiĩ health center, icio nĩcio level 2 na level 3, agũthondekwo kana nĩ arĩhĩte kana ndarĩhĩte. Na dispensary ĩno na health center nĩ kana nĩ ya thirikari kana nĩ ya kanitha kana nĩ ya mũndũ kĩũmbe, ciothe mũndũ akũthondekwo kana nĩ arĩhĩte kana ndarĩhĩte akũrĩhĩrwo nĩ thirikari. Mũrimũ ũngĩneneha ũbatare specialist kana ũbatare ũrigitani wa hali ya juu ta hihi gũthĩnjwo na maũndũ ta macio, ũcio nĩguo ũtwaragwo thibitarĩ cia igũrũ iria ikoragwo irĩ level 4, level 5 na level 6, na kũu nĩkuo kũrabatara mũndũ akorwo arĩhĩte tondũ andũ othe mararĩha fund ĩno ĩtagwo SHIF, na fund ĩyo nĩyo ĩracoka ĩkamarĩhĩra kũrĩa mathibitarĩ-inĩ. Koguo na nĩkĩo ndauga nyambe njiguithia andũ aitũ hau, mũndũ wothe nĩ arathondekwo kana ndarĩhĩte kana nĩ arĩhĩte, no angĩthiĩ level 4, 5, 6 tondũ mũrimũ wake nĩ mũnene gũkĩra ĩrĩa ĩngĩthondekerwo level 2, 3 na athimwo oneke atĩ mũrimũ wake wĩna thĩna, twĩna njĩra mĩtambo nĩyo namba ĩmwe. Kuma mĩtambo harĩ nyamũ igwĩtwo email ĩngĩtũmwo kuma thibitarĩ na ĩtũmwo gwitũ ofici na hakikishe nĩ ma confirm. Ya gatatũ nĩ thimũ. Koguo twĩna njĩra nyingĩ mũno cia kũhakikisha mũndũ akinya haha ndakuma atarĩ mũthondeke na akahona. Alright. He mũndũ wa njũria ngũrie kĩũria gĩkĩtagwo Mwangi wa Isara njĩra atĩrĩrĩ ta njũrĩria atĩrĩrĩ SHA yakwa rĩ ĩrarega kũndĩhĩra ũhoro wĩgiĩ maitho nĩkĩ thibitarĩ-inĩ wa mũingĩ. Nĩguo aranjĩra ngũrie na ciũria nĩ nyingĩ mũno. SHA ĩrokire kũrĩha indo makĩria ma iria NHIF ĩrarĩhaga. NHIF ndĩrarĩhaga maitho ona hanini. SHA nĩrarĩhĩra ciana nĩrarĩha maitho mũrimũ gwĩkĩrwo ndawa na maũndũ ta macio,
no ndirarĩha macicio ma mũndũ ũkĩrĩtie mĩaka 18 twĩna wendo wa gũkinyia hau na kũrĩha nginya macicio macio no ũrĩa gwathire na mbere no wega twaranĩrio haha tene rĩ twekĩrĩte benefit ici ciothe na imwe ciarĩ cia kũrĩhwo nĩ thirikari gũkĩgĩa na nyamũ yetagwo finance bill ĩgĩcokio wĩra ũmwe wa finance bill warĩ wa gũteithia thirikari kũgĩa na mbeca nyingĩ nĩgetha ĩhote gũkinyĩria andũ aitũ benefit nyingĩ ũrĩa kũngĩhoteka koguo tũkĩnyihia na kĩndũ kĩmwe gĩa kĩrĩa twanyihirie rĩ nĩ maitho no he kaũndũ kamwe nguga gĩtũmi kĩmwe kĩnene kĩrĩa gĩtũmaga twĩke insurance ĩno ya health nĩ kũnyihĩria andũ ngarama iria itũmaga mendie mĩgũnda matige taito thibitarĩ meke harambĩ na maũndũ ta macio ũngĩrora wega rĩ ndikana tũrĩ twetwo harambĩ ya mũndũ nĩ ũndũ wa mũrimũ wa maitho koguo tuongereire kũingĩ kũrĩa gwa cancer maũndũ maya manene magĩtũmaga twetwo harambĩ maingĩ macio tũrarĩhĩra mũndũ mbeca nyingĩ biũ nĩ kũrĩ na arĩa maroria atĩrĩrĩ maũtungata ma SHA rĩ nĩ kũringana na ũrĩa mũndũ arakĩruta kana nĩ maigananĩirie othe thengio mũno tigithũkania kĩnene gĩa SHA na NHIF nĩ atĩ SHA ĩna ũigananu na by ũigananu I mean andũ othe mararuta gĩcunjĩ kĩiganaine kĩa income yao wakorwo income yaku nĩ ciringi mũndũ wothe ararĩha 2.75 kana ũrĩ mũcara kana ndũrĩ mũcara kana mũcara waku ũigana atĩa kana profit yaku ũigana atĩa kuma biacara-inĩ andũ othe kũiganana nĩ 2.75 ũigananu ũngĩ andũ othe ndanaigua nginya mũtongoria wa bũrũri akiuga kuma we mwene nginya mũndũ ũrĩa mũnini biũ thĩinĩ wa bũrũri mathiĩ thibitarĩ marĩheagwo benefit imwe ĩweta benefit na Gĩkũyũ marĩheagwo benefits benefit imwe marĩheagwo benefit imwe koguo kwĩna ũigananu mũndũ wothe ararĩha percentage imwe na mũndũ wothe arona benefit imwe he andũ ingĩ maroria atĩrĩrĩ na gĩkĩ ngũrĩrie mũkenya wa kawaida ngũrani ya SHA na NHIF nĩ ĩrĩkũ iyo nĩ njega mũno ngũheana ngũrani 4 ngũrani ya mbere ya SHA na NHIF ĩrarĩhagĩra thibitarĩ andũ anini o andũ arĩa andĩke na anini arĩa mararutaga SHA ndakwĩra ona ũteyandĩkithĩtie kana weyandĩkithio ũguo nĩ rĩkũrĩhagĩra thibitarĩ atĩrĩrĩ ona ũteyandĩkithĩtie gũkũrĩhĩra atĩa mũndũ wothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana wĩ Mũkenya kana ũrĩ wa kuma na njogo kwa ikara Kenya wĩna right ya emergency care ũngĩnyitwo na emergency ona ũteyandĩkithĩtie ũhũre thimũ namba ciho ũgũtũmĩrwo ambulance harĩa ũrĩ akwacokia ciũria waigua kweri ũrĩ mũrwaru mũno ũtwarwo thibitarĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ ucoke ũthondekwo mathaa ma mbere 24 nginya ũkĩre hũthĩra rĩtwa gũkĩra na marĩhi maya mothe makũrĩhwo nĩ SHA ndũyandĩkithĩtie tikuga atĩrĩrĩ macio mararĩhwo nĩ SHA nĩ arĩa marengetwo mĩcara-inĩ yao mararũgamĩrĩra matarĩ aca reke baba nĩwe haha wega mũno ndagũthaitha thirikari ĩrĩ mbeca ĩrutĩte mbeca ici cikĩtio nyũngũ mwanya harĩ nyũngũ ĩtagwo emergency ici cia emergency nĩcio icio ndĩrakwĩra cia gũteithia mũndũ ũrĩa wĩna emergency kũmuoya na kũmũtwara thibitarĩ na ambulance tũkarĩha ambulance ĩyo gũcoka kũmũthondeka mathaa ma mbere 24 ici irutĩtwo nĩ thirikari igaikio nyũngũ mwanya harĩ ingĩ nacio iria ngũrĩa ciĩtagwo primary health care fund icio irĩhaga dispensary na ikarĩha health center cia thirikari cia kanitha kana cia andũ kĩũmbe ici nacio no thirikari ĩrutĩte ikaiga nyũngũ ĩngĩ na icio rucikara nyũngũ ĩyo irĩhagĩra andũ mathiĩ kũrigitwo thibitarĩ icio harĩ ici cia gatatũ iria tũrutaga ici tũrarengwo 2.75 cingĩraga nyũngũ ya gatatũ na nyũngũ ĩno ya gatatũ ĩtagwo SHIF Social Health Insurance Fund ici nĩcio irarĩhĩra mũndũ atũmwo kuma thibitarĩ ici cia kĩwango gĩa thĩ gũthiĩ thibitarĩ cia igũrũ koguo
mundu wothe kiria kirarihwo thirikari iri kiria irariha na andu kiumbe gwi kiria marariha. Ni kuri andu nguiguite magithi makiuga atiriri ni marathi thibitari na makerwo kandi ciao kana makerwo it is not eligible, makerwo matingihota gutungatirwo, na ni ngwiritwo njuke njurie kiuria kiu ni eroreri wao atia. SHA ndirahuthira kandi. Mutaratara wa SHA murathi ukerwo we ti eligible urute muhuko, na mohoro macio ni tukuonete muingi ukiuga uguo. Nenda igua hau ha muingi ukiuga uguo, na ndathikiriria wega andu othe, na niho ndakwira ati ndathikiriria muingi muno twina mathina matatu hau. Thina wa mbere ni wa mundu amwe na matiandikithitio na hanini. Tondu hindi ciothe twaigua thina uyu ri turatuma andu aitu hau kurora niki kiuru, tondu tingienda muoyo ona umwe ure ni undu wa mitambo kana ni undu wa mubango mweru. Andu amwe turakora mundu ndari yandikithia, andu aria angi mundu ni ambiriirie kwiyandikithia no ndarikirie. Koguo maundu maingi maku maria magigukorwo ho ri matiri ho. Undu wa gatatu naguo na ni wa bata muno ri tareke tu utanathi undu wa gatatu andu ingi ni maambiriirie kwiyandikithia no matiarikirie. No warora kuria marihagirwo ri already ni matinitio mbia icio. Riu megukirwo matikurigitwo agutinio ngirora wega muno akarura ri agutinio ni hindi mishara irarihwo niguo na tukoretwo tukiruta wira uyu thiko thate riu koguo kuri aria marihagwo mbere koguo aingi agutinio ri acio ruti turakinya hau acio na muno acio matuire mariaga service twetereire gukarihwo aringi na tutirihitwo no ni tumikaga sure mundu wothe eyandikithie wega na uria twikite ndu hau ndono wega ngura tureka ni ndu andu acio ri tuigete desk sheet mathibitari-ini mundu akinya ho ambiriria system ono wedu yandikithitie wega aroni yandikithie hara na ihenya ucoke kana ukatukwandikithie ucoke na wakwa imurwaru muno ri reke tuguthondeke tucoke tukwandikithie nigetha ndicono yiki atia ithire no oho na niho ngwerire twandikite anake na iritu 70 tukamatuma mathibitari-ini maitu ri kwina mathibitari twathomithirie muno mweri ũmwe wa 10 utanakinya na tukimathomithia biu kuri manyitire twamathomithagiria kirathi kuri manyitire o hanini na kuri matanyitire uko uguo kuri mundu rathi thibitari akora mundu uria wathomithirio ri ndararirikana biu uria athomithirio mwaregete kumahe kahinda kanene atia ni kanene nigetha mu mathomithie na manyite reke tuge wa mwire mu transfer mutaratara ri mwaregire kumahe kahinda kanene atia nigetha mutigire ni mathomithia na ni manyita. Kiu ni kiuria kiega muno no ni twamekirire kirathi ku kirathi-ini ri na ndanona uguo nginya gutwarithia ngari mundu agathi cukuru ya gutwarithia ngari na ku cukuru akamenya aumanja okana gukwa nengerwo ngari ri akamaka muno karemwo niyo koguo twametire kirathi na hau niho turathomire tondu andu othe mathia magithomaga twamatwara kirathi ni twamathomithirie na tukimathomithia na computer cia kirathi na makimenya macoko kwao moya computer cia kwao wira-ini ri hau niho mekoraga hana gathina haha na haria na mageria guteithio thimu-ini ri tumwe tukarema guteithika hau niho tureka atia turathie kumateithia nigetha mahote kurigita andu wega. Tareke njuri kiuria giki kigie thibitari cia andu kiumbe ndirandikirwo ngerwo atiriri kwi thibitari turathie tukerwo ati SHA ndirahuthika SHA ino irahuthika thibitari-ini ciothe SHA irahuthika thibitari-ini ciothe tukeria nawe twina makiria ma thibitari 2,830 cia andu kiumbe iria ciandikithitie kuruta wira na SHA koguo iria nyingi ni irahuthika. Haya ni kuri mathiri maria mariho ma NHIF na riu ni tuingira SHA niguo mureka ate gutigira ati ni gukorwo kwina waragania na hi mathire macio ma NHIF ri wao ni atia mekoronu ni wega muno watho uyu wathondekire SHA ri wetagwo Social Health Insurance Act 2023 SHA Act 2023 na watho uyu ugite atiri asset indo ciothe iria ciari cia NHIF na liabilities
mathirĩ marĩa mothe marĩ ma NHIF nĩ moirwo nĩ SHA mweri 22 mweri wa 11 2023. Koguo gũtirĩ thirĩ wa mũndũ ũrĩte. Twambĩrĩria hau. Wa kerĩ, mũngĩthikĩrĩria mũnene wa bũrũri mweri 20 wa 10 mwaka ũyũ, na nĩ arũmĩrĩirie mĩario ĩngĩ hau, ona mũngĩthikĩrĩria mĩario mĩingĩ mũno ĩthiĩte, thirikari nĩ ĩrerutanĩria mũno gũthiĩ ĩkĩrĩhaga mathirĩ maya. Kiumia gĩkĩ nĩ ndĩhĩte makĩria ma bilioni 4.5 cia mathirĩ macio, na thirikari nĩ ĩrutĩire kũrĩha ciothe nginya ciothe irĩhĩke. Koguo mathirĩ maya nĩ mararĩhwo na makũrĩhwo nginya mathire, tondũ project ĩno nĩ ya kũhonokia mĩoyo ya Akenya, na thirikari nĩ ĩrutĩire Mũkenya o wothe athondekwo atakũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Nĩngwenda gũcokia makinya merĩ thutha, nĩ gũtũtarĩria ũgatwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ angĩnyitwo nĩ emergency na ndeyandĩkithĩtie nĩ egũkorwo oyo atwarwo thibitarĩ athondekwo mathaa 24. Andũ makeyũria atĩrĩrĩ, nĩ kuga rĩu mũtaratara ũyũ nĩ tũhũ, kana rĩu kwarĩtie hau rĩ egũcoka ningĩ wake wambie ku? Kau nĩ kaũndũ kega mũno. Rĩu nĩ ikinya rĩa mbere, na nĩ ngwenda gũthaitha Akenya mũno. Waingĩra mũtino-inĩ woywo watwarwo mathaa 24 kuma hau gũgũthiĩ atĩa? Wathondekwo kũrĩa ngwĩrire level 2, level 3 dispensary na health center, woneke mũrimũ waku nĩ mũnene na nĩ ũkũbatara gũtũmwo thibitarĩ nene rĩ, ũgwĩka atĩa? Na nĩkĩo tũrera andũ a Kenya wĩyandĩkithie nigetha wone service cia level 2, level 3 cia dispensary na health center. Ucoke uyurie ciũria iria ciothe ũkũrio hau wakorwo ndũrĩ wĩra. Wona waiyũria ciũria ciothe irio na uyurie na ũma ndagũthaitha. Wona waiyũria ciũria ciothe ũkũrio hau rĩ, nĩ igũkũhe ithabu mbeca iria ũrĩrĩhaga o mweri. Rĩha mbeca icio nigetha mũrimũ ũngĩũka rĩ ũkarĩhĩrwo. Na no nyende kuga ũndũ ũmwe wa karura, na nĩ wa bata mũno. Ũngĩrora mĩaka 15 twendi mĩthiru rĩ, nĩ twetagwo harambĩ nyingĩ mũno cia ciana igĩthiĩ cukuru. Harambĩ ici nĩ nyihĩte tondũ thirikari nĩ yokire na ĩkĩgĩa mũbango mwega wa kũrĩhĩra ciana cukuru. Thaa ici ũngĩrora WhatsApp nyingĩ, twĩna harambĩ nyingĩ mũno cia mathibitarĩ. Twĩna kĩroto tukĩnina mwaka tutigũcoka kũruta harambĩ ici cia mathibitarĩ, tondũ mũndũ wothe kana nĩ thibitarĩ private kana nĩ thirikari kana nĩ mũbea, andũ nĩ marĩrĩhagĩrwo na marĩtũmagwo nginya rũraya. Kaũndũ karĩa ngwenda kuga nĩ gaka, nĩ kaba o rĩu tene ũramenya no ũngĩhota kwĩbanga, ũmenye wagĩrĩire kũrĩha mbeca cigana na ũrĩhe, ona wage kũhũthĩra no iteithie mũndũ ũngĩ handũ ha mũndũ ũcio ũngĩ agwĩte harambĩ. Alright, ndĩrona mathaa maitũ mathiĩte mũno, no nĩ ngwenda ũnjokirie kĩũria gĩkĩ, tondũ ũyũ nĩ mũndũ nyandĩkire kanjĩra atĩrĩrĩ, mũthenya wa ira ararĩ kũrĩa thibitarĩ wa Kenyatta Hospital Nairobi, na arerwo atĩrĩrĩ, mũtumia wake aratwarĩte mũtumia wake arerwo SHA haifanyi, aroria hau atĩa? Ũyũ nĩ mũndũ ararĩ thibitarĩ ira na arerwo gũkũ SHA ndĩraruta wĩra. Wake atĩa? Neke njuge ndikuga mũndũ ũcio arauga atĩa, no Kenyatta nginya ũmũthĩ mweri ũyũ rĩ nĩ thondekete makĩria ma andũ 18,000 na SHA. Irathondeka amwe na amwe kana nĩ othe? Nĩguo ndĩreyũria, nĩkĩo igua ndauga ndikuga nĩ atĩa nguga, no ũrĩa nguga nĩ SHA kũu Kenyatta nĩ raruta wĩra. Kũu Kenyatta thĩinĩ rĩ nĩ tũrĩ rũhonge, nĩ tũrĩ branch office ĩrĩa andũ makĩria ma 8 arĩa wĩra wao nĩ kũhakikisha andũ othe mathiĩ Kenyatta rĩ nĩ mona service njega. Na ingĩhoya mũndũ angĩgathiĩ handũ erwo athiĩ ikinya rĩu rĩngĩ ori hangĩ na nĩ akũteithĩka, tondũ Kenyatta inafanya. Ciũria nĩ nyingĩ mũno makĩria, kũrĩa andũ maroria ũhoro wagi mũndũ uma bũrũri wa Kenya atĩa, kũrĩa andũ marauga arwaru a cancer nĩ maraheo bia njega ta NHIF kana hihi nĩ marengirwo kĩgĩna. Cokire kĩu tũkĩrĩkĩrĩria. Andũ a cancer nĩ maraheo bia nyingaingĩ gũkĩra iria maraheagwo nĩ NHIF. Andũ a dialysis
ĩrĩa ya mĩrimũ ya higo gũthambia thakame nĩ maraheo mbia nyingaingĩ gũkĩra iria iraheanagwo nĩ NHIF. Ũngĩkorwo mũrimũ waku ndũngĩthondekekera Kenya rĩ, SHA nginya nĩ rakũrĩhĩra we na mũndũ ũrĩa mũgũthiĩ nake gũthondekerwo mũrimũ. Koguo nĩ nyamũ njega. Right, Kenya nĩ mwe na ciũria nyingĩ mũno, mathaa maitũ nĩ makundera. Nĩ tũngĩakorwo tũkĩcokia ciũria iria ciothe mũrathi na mbere na gũtũma kũrĩa kwa Inooro TV. No kwa ihinda rĩrĩ ngũkorwo ngĩreka mũrũgamĩrĩri mũnene wa SHA Elijah Wachira akorwo akĩheana kiugo gĩake kĩa mũthia nĩgetha tũkorwo tũkĩhinga. Thengio mũno Wakarura na mwĩroreri witũ. Ngwenda kũmwĩra atĩ tũthiĩte rũgendo rũnene kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mũbango ũyũ wa SHA. Andũ nĩ marahota kũrigitwo na makahota gũtungatĩrwo wega nĩ mũbango ũyũ. Thiei kaba kũrĩha kwaga gũthiĩ kũrwara gũkĩra kũrwara ũtebangĩte. Koguo rĩhai wĩyandĩkithiei na thiei mũthondekwo nĩ wega. Nĩ ngatho mũno makĩria, ciũria ciaku nĩ ciaingĩha na ndĩna ũma nĩ tũgũkorwo na ndereti ta ici maita maingĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũgũbundithia. Nĩ ngũiguaga andũ angĩ makiuga tondũ ndiramenya SHA na SHIFU na NHIF nĩ ndu. Ndereti ta ici nĩ tũgũkorwo nacio nyingĩ mũno makĩria. Regina aranjĩra mathaa maitũ nĩ mathira nĩgetha tũtigire nĩ twagũbundithia maũndũ maingĩ megiĩ SHA. Haha no tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma thaa ithatũ. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Mũtũrĩte na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari, niĩ njĩtagwo Wakarura wa Nyũtũ. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega na nĩ ngwendete.